Mwega mwiri akonjethera mwiri tu hana atia. Kare we orenda ithe tuwe ugi ore orenda. Utari kana mwiri tu muthaka. Mwiri tu muthaka utari na kana. Mwire no mwire na wina mafurubanya. Eni. Mwire mafurubanya. Mafurubanya. Lakini kwa murauga mafurubanya. Terigwa waga. Muraihu ka mukuhe. Mukuhe kana muraihu ore oneka oneke mwega atari na ciana nyingi. Ta cigana. No onekire no oneke wa ciana cigana. Niwe okuga. Mundu ina ciana ta igiri. Ni mundu ina ciana igiri ta igiri kana ithatu ni mwega. Haguthii atia? Haya riu ri. Reke ndarathi Nairobi ni ndigũthiĩ kũhũra nguo. Ndigũthiĩ kũhũra nguo, ngũthiĩ kũhũrwo nguo nĩ mũtumia wakwa ũrĩa mũnjetheire. Ati nĩguo nĩ agũthambagia magũrũ. Ni kinya magũrũ nĩ athambagia. Koguo nĩ anyendete. Ũcio mũirĩtu. We tũrĩte ũthambĩtio magũrũ. Ni. Kuba ri. Athambagia magũrũ wega biũ. Athambagia magũrũ wega biũ. Nĩwona ta hĩtagia. Magathera. Urathambio niki? Magathera. Urathambio niki? Tondu nĩ arenda there magũrũ, nenda ngorwo ndĩ mũndũ mũtheru magũrũ. Nĩ wendo. We nawe gwĩka atia? We nĩ agũthambia magũrũ. We nawe. Niĩ na niĩ rĩu ti gũkĩhorera njĩkĩre open. We ndũmũthambagia? Kũmũthambia aca niĩ nĩ maũndũ makwa anjĩkagĩra na niĩ kanyamũ karĩa ndona tũkarĩanĩra. Ta rĩu wandigĩra ngiri akũrĩa matano na niĩ ndĩe matano. Nawe ũgathambio magũrũ? Na niĩ ngathambio. Nĩkũhathiaga. Nĩ mũrĩ muona na kĩmwĩrĩ? Kĩmwĩrĩ tũtirĩ tuonana nake rĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ hau hatirĩ na wariĩ wa kuonana kĩmwĩrĩ tondũ andũ nĩ aingĩ kũu no rĩu no tũhikanirie nake ũguo tũrauga tũthiĩ Nairobi. No wende muonane? Tũthiĩ Nairobi eni na kuonana nake kĩmwĩrĩ nĩ tũthiĩ Nairobi tũikaranage nake. Welcome to Royal Heights Sukari. This is a 3-bedroom. We have 4 types of houses here. We have a 3-bedroom executive going for 10.9. We have a 3-bedroom going for 10 million. We have another 2-bedroom going for 7.2. And we have a studio, or what you might call like a 1-bedroom for 4.5. This is the living area. You see it can fit like a 7-seater, 5-seater. This is the breakfast table around here that ushers you to the kitchen. This is the kitchen, extremely very, very spacious. You can see even when I spread my hands like that, I cannot hit the other end to the other end. And of course, we have put the double sink for you so that you are able to rinse and you can be able to wash from one of the cabins. And of course, there you will find your pantry is there. This is the dining area. Yeah, it can fit a 4-seater, a 5-seater, depending on your capacity and what you'd be able to put. But let me usher you to the common washroom. Look at this. Look at the tiles. Look at the quality of the tiles. Look at the door itself. We have not even removed the paper. You can see that. All right. Come to the common shared bathroom. It is here. Look at the quality of the tiles, the workmanship that has been done around here. Just look at it and how it has been finished in this 3-bedroom Royal Heights Sukari by Promito. But I want to show you the bedrooms, how they are. Come with me. This is the master bedroom. It can fit a king size, queen size comfortably, and it has a balcony that you can access to. And of course, it's all ensuite. That's why it's a master ensuite. And here it is. And you are within your bathroom. You have everything around here. Okay. Now it has the wardrobes are right there, and they are all sliding, making it very easy to access everything that you'd want. And of course, some top cabins there, such that you can be able to put your traveling bags and other items that you'd want to put around there.
Okay, look at that doors, and then I show you the second bedroom. It is here. This is the second bedroom. Look at that. Look at the beauty. All right, it can equally fit a king size, and it can, or even a queen size. We have put some bedside lights. They are there. Everything is around, and the wardrobes are here, all sliding, such that making your work quite easy. This is the second bedroom. This house is going for 10 million. The 3-bedroom executive that has a DSQ is what is going for 10.9. The 2-bedroom is going for 7.2. The studio is the one that is going for 4.5. What do you need to do is to book it with 1 million, then you pick a payment plan. And then from the payment plan, you tell us how you'd want to pay the rest. We'll give you the 4 payment plans that are available for you to pay. And we allow you to live in it as you pay us. So it's more of a rent to own, okay? This is the 3rd bedroom here. It can be used by the babies. It can be your guest bedroom. You can use it in various ways. It's available. Very nice place, quiet, and that's how it is. And now I show you for the last time. You see the living area here. What else would you want in such a house? Look at that. And of course, your 65-inch TV is right there, so that you are able to relax. When you come in the evening, you are able to relax here, and you can call this home. Royal Heights, Sukari by Promito, right next to the tarmac, right next to the Northern City, right next to Kenyatta University, right next to AMREF, right next to everything else. Give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and you make a reservation of this house. You can choose either the 3-bedroom executive, this 3-bedroom that doesn't have a DSQ, the 2-bedroom, or even the 1-bedroom. And if you want us to furnish it for you, we furnish for you, but at a small cost. And then you can find it ready anytime for occupation. Ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa turutira mbeko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbaria murigu ncokagia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku ri uthi na mbe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya tuikaraga hingo ciothe twikurehera tabaria cingihota gugutara gukuonia njira nigetha ugakorwo wina ugira mwega nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika mako makigacira na ningi no tukuonagia mekere iku ya guthi na mbeko kigacira ta iri ukorwo kio ni Promito na Promito makwiraga ni hinda ria kuria kuigira na muci mundu wothe ratwirorera agikorwo wi hau uguo itanya ria kuringi ni ukagia na muci waku. Number 2 aiko ni itanya riaku ugaka nyumba yaku ya ukomborithia nyumba ya muciari ona kana hi muthenya umwe hena nyumba wakire no kire mu ni kurikiriria riu Promito ni moka gutithiria wira ucio na njira ya raithi na njira ya naihenya utegutengirira mafundi maundu maku twoko tugubangire na njira njega aiko ni watungana ritu na mbere tubatara ukorwo turio na kia wakorwo ina kia ugatwara kiini giaku thutha waku kuhingura construction account waigura construction account atwara kiini giaku watuonia kia giaku nikio giki thutha wa gutuonia kia giaku nikio giki tugeka mathabu turenda gwaka nyumba hana atia waturenda gwaka nyumba hana atia twakwira witikire tweka bill of quantities ni kuya ati nyumba yaku ingihuthira mbeca cigana twakwira wikire 30% na wekira 30% na ndio tugagufandi 70% na twaku implement a project yaku we wira waku ni kuriha orokahora twina category number 2 category number 2 ni mundu ndai na kia na ina itanya ria ukorwo akigira gwake uguo ni kwene ati no uthi wethe kia giaku mwiguithani na mukwenderia arakwenderia mbeca cigana ucoke ukigwa Promito woka gwa Promito ucagure nyumba rio ngenda tugwakire kia na nyumba ciothe tukanyitithania twanyithania twagwitia 30% ya kia na nyumba warikia tuthi twakurihira mwene kia tugacoka tukambiria mwako waku ukaigira 30% na twagufandi 70% urihage orokahora mundu wa gatatu hena murugi wa gatatu ringi ni ambiririe mwako na mwako wake witiko agukwama ona uguo no mutatara no ucio tuguka twike variation ya tutigetie kindu kigana atia wike 30% na tucoke twambirie process ya gugwakira we urihage orokahora njira imwe ya gutunyithania nawe tu no kuhingura construction account 0729506506 wambirie thabari yaku ya mwako kwena mundu iga atiriri ndie na 30% ingika atia
no hingure construction account na wambirie gu save na wambirie gu save na warikia gu save yakinya 30% tukambiria mwaka waku ri mabundi kugia na mohindi ingi gukono kana kuiyo ni mundu ngiru urafatara ukagwa Promito nigetha tukunengere mucii na maundu mothe magirire. Karibu sana. Thank you very much. Twina CEO wa Promito thini wa gikaro giki Mr. Jimmy Kagoni. How are you, Jimmy? Very fine. Kaga muno. Wana atia? Kaga muno. Turi ku wega. Turiganite kuria Royal Heights. Turigaine kuria Royal Heights. Na tukionia andu nyumba uria turagiaka kuu uguo. Na ngona mundu no akaga. Ngezire ongirengerwo mburigo ngiturura atia. Iro wega gutheka na thu ciaku. Kande wajito. Aikore hota gutura nyumba teo ri. Tika we gicagire wakoroka kundu kau no gacimbe. Yoro ro kujita hubo guo. Mundu abeja gocio ndu wa gucimba ka ti wa gucimba. Riu ndora nyumba ngira kamundu akano gake. Ndio ndi 3 bedroom uri thaka. Ri nyumba thaka muno. 3 bedroom. Riu kwanza nginyagia maragura matura to mafanishire. Okay yuke ready. We no ukoka igirite. Riu reke ngure good news. 72 of them are booked. Okay. 72 of them now are booked. Out of 90. Wone guthira irathira. Uko riu aria meguko muthi ni geri tucokere turikiririo horo ucio. Ndakwirio process ni iriku. Uka reserve na 1 million. Ona warikia ku reserve na 1 million. Ugacoka riu ukapika payment plan. Kwina payment plan ithatu. Kana igiri ratha. No ithatu. Kwi mundu rauga atiri ni dreaded I am a cash buyer. Cash buyer ni kuga ndi ngure horo. Ena mbeca ciothe. Ucio tukarikania ororio. Tugakuhe agreement. Kwina mundu rauga atiriri ndi na mbeca ciothe no ndi na 50% mucoke muhe legi 12 months ndihe icingi icio nake nturamwitikiria. Then kwina the final one kwina mundu urauga ndihe 30% icingi njoke njoe na haronga period tiga mwaka umwe no maximum ni ya miaka 3. Okay. 3 bedroom ni 10.9 million. Iria turameta 3 bedroom executive. Executive in a DSQ. In a DSQ. Okay. 3 bedroom without the DSQ. Luteria turona nagia show house. Iyo ni roka 10. Is it 10.2 10 million? Okay. Then 2 bedroom ni 7.2 million. Then for studio kanera tutaga 1 bedroom iyo ni 4.5 million. Kubuka ni 1 million. You place 1 million, you book. Ukagwa no ari saviro. Then you shock your kwenda which process ya kuriha. Kana we cash buyer. Ayo the mara ya na kuriha na kahinda ukimenyaga hena ka interest rate. Ugiana only 12 months, the interest rate ya 12%. No ugiana 30%, ukimenyaga yo na kiri. Interest ire onene. To drew naguo mbeca iria ciothe ciethetwo cia kuruta wira ucio. To ikirihago kuria guothe. Na tu biashara-ini. Na tu biashara-ini. But what people are liking about the house muno makiria niwe nuonire ingethanire na Northland City. Ugwe faraine haha muthia-ini wa Shukari ugiuka kuingira mwena wa mwihoko wa hau muthia-ini na Iramini. Such that urauma haku ukite haha. We ugathie wira. Nderaga mundu ungi atiriri. Ni mundu ukwiraga ni akwendete. Ruta mwiritu mwiri akugurire ha akugurire kanyumba na agatika 2 bedroom mwiri abia reserve na bia reserve mwiri akurihire deposit ni ugwitindika kuku nigetha ume kuri ukomborete uke guku neno ri umenyage uraikara nyumba yaku at least when you are living in your own house no ri ucoke ririkane atiriri nyumba ha irakomborithia atia 2 bedroom kana tuge 3 bedroom irakomborithio hakuhi ngiri 60 to 80,000 tarute yo ta DSQ yukomborithia mbeca icio actually Shukari that's the prices cia Shukari cia 3 bedroom ugo 2 bedroom turario horo wa 45,000 ugo DSQ kana studio no turario horo wa 25 to 35,000 ugo no ugure yaku ukomborithagie na ni uguthondeka mbeca na indi wengi ndakugweteire ngikwira atiriri weri ungienda mwana waku agakora kiai kana ungienda agakora kanyumba ta kau kavakore kanyumba niri urona tangiona ta weciragia muno nyumba
Ewe na kanyumba ta kau nĩrĩo ngĩciria ati eciragia mũno. Ũngĩenda ewa eka mathabu macio ũngĩenda mwana waku agakora kĩnĩrĩ ũngĩona teciragĩria mũno. And ndakwĩria ũmenyage atĩrĩ, in the next 20 years Kenya we will be in the next 20 years Kenya will be close to 80 million. Yes. Ugo demand no ikorwo iguru muno ya nyumba muno makeria. Ningiona nyumba te kuringana ure thondeketwo na hari eri ndingiaga andu a guikara. No doubt. Nyamu ire leo ri no gukiri na group ingi nayo ni ukite already marabuka Kirigiti which is Royal Heights too. Marabuka area tabetio. Tondu ni kuri advantage ya kubuka kindu gitabiriirio tondu mathogora makoragwo marithi. Na turogire tugwaka almost the same measurement. No riwe wa bio reserve ugetire kana ni 3 bedroom ugakorwo na bata nayo, kana ni 2 bedroom ugakorwo na bata nayo, kana ni 1 bedroom ugakorwo bata nayo. We wa bio buka getombe tumenyage wi mutaratara-ini wa kubuka kiria gigakorwo gikibatarana. So hena that booking na already amwe ni mambiriirie nginyagia kugo ile Kirigiti gukorwo ihana Royal Heights ino igukoro more or less ihana o ino. Riu na kuri mundu anjirire atirive ni ndabuka ino they deposited 1.5 million arauga ndabuka Royal Heights neri ingi ajira Royal Heights arenda 3 bedroom executive na aranjira icio ingi ni cia area ingi nigetha riu abek ari hari hage ino athie kamwire ire kuri kari area tuthiangite ndaguikorwo akibanga na payment ciayo area na ndakwiria Kirigiti right opposite haria golf-ini hau niho turi na we are more than ready even to start doing the works. Kindu kingi gwenda gukongerera kia Royal Heights ri kuri ndu matamenya ati to cia gukomborithia kwina matuka although mamwe makire mabuke kwina pharmacy kwina supermarket kwina farm care kwina gym chemist na ciothe ni cia kwendia no endie chemist no ige gatuka kanini ga kinyuthi kana ki andu acio othe micie 90 uigirwo hau acio iyo ona uigite duka ri tuike no ri mendagiria micie 90 ndukirore niki mangibatara ni service iriku mangibatara ni maribatara duka ni maribatara chemist ni maribatara gym ni megubatara kwenjwo nimekubatara saruni ni mekubatara indo icio ciothe ni mekubatara. There is a lot they will no me ni gukiri na surrounding makiri oro kuguo. Yes, so there is a lot mekubatara. So ni gitigarite ndakura 72 have now been booked. No tikukiga ate tutiraka manyumba no turaka manyumba maya mangi ma kawaida na riu mwako ndire wathie kuma rire twambiriirie mwako uri uthiite site nyingi ni mwako uyu you right. Yes, almost every week ni ukoretwo participate guthie wiki na ukoretwo githie nyingi ona imwe ni either irakwiriria handover kana na imwe muheana kwa turagia chance ya imwe tariu uguo turaria nayo muthi kwi handover he nyumba turaheana kuria Embu itagwo ya Faith. Okay, na ni anjirie murata waku. Okay, the commercial building tago Faith Nyaga ikuria Embu turamiheana umuthi. Haya hena rucio twina nyumba turaheana ikuria ni Kisaju kaniko somewhere ikundu raheanwo Kisaju ona ni imwe ni heanagwo kamenya ni aheanirwo ngamenya icio ri ni heanirwo. So they are quite a number si tukiheanite here and there na no turathi tukiheanaga na nyingi muno makeria ndakwirire twambagiriria ri we had packaged this year alone we had packaged nyumba iria ciari ready ciari around 400 iria tukuneana iria twambagiriria iyo Royal Heights ndire hau iyo Royal Heights is separate iyo na tutire handu twametaraga na ni kitwo ground breaking nyingi muno imwe ni nyonete ni uthiete imwe ni ithiete you right. Yes, ukona setting out nginyagia githondeko ni nyonete ni uthiete ground breaking tondu turageria mundu wothe atigirire ni atuika ni agia mucie wake process no iria umeraga hingura construction account taru take ngumakie. Okay, ni ukona andu aria othe turakira mwaka uyu mundu wothe tuthiete gwake tugatuika ni twenja muthingi uguo ni hindi twaingira muthenya wa mbere wa muthingi hakuhi othe ndigwiciria kwi mundu ari na 30% ready na rita rimwe ambiririe gwikira mbeca. Yes, ndigwiciria kwi mundu ona umwe wari twambagiriria from zero ati ukira gikira 30%. Ri mundu umwe turakira ri etagwo Mama County ikaraga kure Seattle etagwo ni andu akuria Seattle no ti uyu tui ri no akuria ni Mama County shugin turakanjire
no kugweta ndikirira uru andu ri arakaru Karau wategeria ndui Karau wategeria ndui no igwire kura uria ciataragwo tondu ndabuatire online kuri igitwarwo kuria ri marito na magwetagwo haria mari ma mucina mamwita mucaina na andu aitu toega andu aitu toega ndangionire tumia kurumairagirwo guo no mucaina na Ende gazi cia o makimenyaga biu batikabuthura ni kuburaburwo tunasonga na mucina tunasonga mbele leo tumepata tunasonga na mucina tunasonga mbele abatikora batigakuhe kura Niki go raikaria Karau no abotigana ura twe ba ABC turaiga atiriri andu a Nairobi na ageni a Karau muikare haria maigwa handu hamwe riu kure kuri ciataragwo atia cigetarwo kuria uraigwa yambiriria gutarwo ngotho mucina ngotho mucina Kwi kundu nginyagia agent a mucina mathurire kama wa ngotho Rakwirie embu koigire atiriri mutitimurano wa Mbwenja utukuri uhaicithagia nginyirite na muruki ti ndaigite uguo ni mugikoyo waigite riu cira riu ndarari na thina toro gwara rurire hihi matiaria indo cia thirikari andu acio na mati no horo ukaheo kurera gwatiriri wa mbere riri ukomere gikondoro gya thirikari na wihumbure muringiti wa thirikari rucini wokira uruge cai na ngasi na indo icio uragurite na mbeca irahetwo hindi ya campaign wikire iratu cia thirikari ucoke ume uthi ugathurana na kibande ukirehetwo ni thirikari Ona iria tathiri urathi guthuranira ri uhetwo ro thirikari ugacoka ugeka opposite reke ngwire akorwo kuri andu maretigirire ni Karau no andu acio ni maitirwo mbeca na andu bakwira thaura andu bone njibiri batie kurugama ndungiakara waitue wi mutongoria wera uranjiria atiriri ati ngoba angienda gukurira ona ina ta ngiri ona wina ta wina ta milioni 3 akwira atiriri thiarugama MCA agakuhereria akwira thiurugama MCA ni githiru ugacoka ukamuramurwo umuramuragwo guo ukarigwo ukaroka kurumana ndeuragia atiriri tondu ndoto cio ndeigua nginyagia hwaini kurari na irabu cirarihwo ni thirikari kundu andu maranywa ni a thirikari ri yukaigua ati mundu anyitite ukamucuba agigathugua gaka ni ga thirikari kaiga ndi gucaira era mucamanio ndonite uthiitwo ni majority mahairwo ithano na gwi kundu ndeigua na wanake nduthi maraumite nginyagia Naivasha riu nginya matura riu magathamira kugu magoka magakampu ati Karau tondu riu mbeca iria urathukuma guku urabatara warikia mucemanio uyu uthie haria na ati maikarite thi uguo matamburukite uguo ri ati wona kwerwo ro uguo no ciara harambe tutam Nomenya kwi andu bakiririo ri gataru ga thirikari wanago mafansi ya maturubagirira ri bangigo wira kaundu handu ba gusupport no gukurubia ora batiririkana kaega waneka nie maundu maria ndona ndi gucaira atumia acio mainaga ri baira ngasi to cia mekire kabia kau makiinira haha uguo ngasi irio ro uguo andorire wikirite kanyamo kau ari baiguite oro takara ora taru kuguru thita ici ndakuri ni we uka hasara ndrenda muno ri ni acio mari atano acio magirwo ni gwitwo tiga yangi
Amainagira gas. Acio no agirwo nĩ kũmaita biũ moria atĩrĩrĩ. Kura gwathirie atĩra ngaci icio. Geithia ndereba. Karathi. Geithia ndereba mwerũ. Thiĩ tũraria cia Oro Karau. Nĩguo. Oro Karau nĩ aiguire kũrathire. Aca ndigwĩte. Kaĩ ikaraga thĩ yaku ĩ iki? Kaĩ ikaraga thĩ ĩrĩkũ? No nĩ tũiguaga habari-inĩ kĩrĩa TV-inĩ. TV-inĩ nĩ ĩrehaga. Mũkaigua atĩa? Tũkaigua Karau na mũtumia ũrĩa marahũrire. He mũtumia marahũrire. He mũtumia marahũrire. Ona aroneka nĩ tawe ũtaramenya. Nĩ ũtaramenya. He mũtumia marahũrire. Areka atĩa? Ndiyo maramũhũrire maramũria kĩrĩa. Kande ĩrĩa ĩramũhũrire tũgwetereithio mũthĩ thiĩ igoti-inĩ. Ndĩnathiĩ. Karĩ njamba ũraruga haha. Yamba ũgĩtũgeithia harĩa. Ndamũgeithia roreria mũthenya wa mũthĩ. Nĩ ithuĩ tũka twĩcagenia gĩtĩo. Tũtindĩke cũĩ-inĩ thiĩ mbere. Nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga. Ũraigua rĩga nake no ta gũcaina. Tũtindĩke cũĩ-inĩ thiĩ mbere. Nĩ ũrakwenjire ũguo? Ndenjwo mũthĩ. Ndwakĩnyitithanio biũ. Kathera wega. Ndaĩ kwenja mũndũ ndenjagwo ũguo na heho ni mũndũ nĩatigagwo gacuĩ-rĩ. Nĩguo ngũmwĩraga mũndũ nĩatigagio gacuĩ-inĩ tondũ wa heho. Ĩni. Aĩ kwenja atĩa? Tarĩkia kĩnyenja ndigie njuĩrĩ. Tiguo. We ũyũ ũronenjetwo atĩa? Njenjetwo wega gatigio njuĩrĩ. Ĩni ũgatigio njuĩrĩ na he mũndũ hĩndĩ ya njuĩrĩ twendwo we ũrona hana atĩa ta ndora. Ndĩrona ni ndĩna njuĩrĩ nyingĩ mũno. Ndĩna njuĩrĩ nyingĩ biũ. Nĩ heho. Nĩ heho nĩ ũndũ wa heho. Kwĩna heho nene mũno kĩrũci-inĩ. Rĩu nĩ mũregaine na Kagoni? Tũtiregaine na Kagoni nĩ hĩndĩ tũkĩmũrie kũrĩa athire. Tũrarĩ Karau. Okay. Maũndũ maya mararĩ kuo. Karau nĩkĩ kũrarĩ? Karau nĩkĩ kũrarĩ? Ũrandũmenyete. Ũramenya nĩkĩ Karau kũrarĩ? Ndũmenyete nĩkĩ Karau kũrathire. Ũguo ndũmenyete Karau nĩ marathuria mũbunge mwerũ. Nĩ ũkũrũma tũirio. Nĩ ũkũrũma tũirio. Rĩu akĩrũmaga tũirio rĩ andũ nĩ monetie rũkũngũ mũno. Niĩ Karau reke ngwĩre. Niĩ andũ a Karau nĩ ndĩramaheire ndĩrametigĩrire. Na acio atumia acio atano. Acia kũina. Tondũ mainaga ũguo meohete macuka ũguo. Atĩ nĩ gũcaina na mũcaina oro ũguo. Mainaga omenya mainaga twist harĩa. Ni twist bakamũinĩra biũ bakamũra twĩ hamwe. No ũngĩronia atĩrĩrĩ ũngĩronia nginya andũ arĩa maraikaraga thĩ kũu ũrakĩonaga ona arĩa me mwena wa UDU nĩ aingĩ. Ona ũrakĩonaga. Nĩ mohetwo nginyagia itamba. Rĩu itamba icio ciĩkũ? Tarĩ itamba icio we ũngĩũria ũngĩciria ciĩkũ? Gĩciria cithĩtwo oro kũu kana iria ingĩ gateo. Na ngũbia he imwe ciateirwo kũu barabara marĩkĩrĩria. Tondũ nĩ macokĩrĩrio tondũ hĩndĩ nĩ macoka marĩkĩrĩria rĩ ũngĩce nginya tũtarũ tu tũramakuaga rĩ. Ndaigua o average gũtirĩ mũndũ wa Karau warĩkĩrĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Mũndũ ũrĩa ũcemanĩtie na mbeca nini mũno thĩ ciĩ nini mũno cia thirikari nĩ kuma ngiri icio 5. Mũcemanio hau. No menya kwĩna andũ magakona boda. Aya rĩ gũtikĩrĩ rĩu magĩthũkũmire taigana. Agathiĩ mũcemanio tetatũ. Akauma hau agathiĩ. Arahewe wa mbere. Akauma hau agathiĩ agoka mũcemanio ũngĩ. Agathiĩ ũguo. Watara mĩcemanio ĩrĩa othe marĩte. Kwĩ mũndũ ũthũkũmĩte wega. No na wahingire mawĩra na mĩgũnda kũratuĩka ndĩrarĩmagwo. Nĩ mũtumia ũgokĩra we na mũthuri mũgathiĩ. Ona kwĩna andũ marimĩte kũndũ nginya Nairobi magathiĩ gũkampu kũu ũguo. Magakampu ũkĩona mbeca cia biacara. Ona tiga rĩu acio. Ona rĩu ndũĩ kũrĩa andũ angĩ mahũraga biacara ingĩ kũrĩa Nairobi. Wĩra ũrarĩ kũrĩa. Tondũ mũndũ akĩenda mbeca na nĩ mũhũndu rĩ. Na rĩu arĩhĩrwo nĩ thirikari rĩ. We nĩ mũhũndu na ndakaga. Tĩjojo rĩ ũkĩrutwo nĩ mwako. Andũ nĩ mekwenda kwĩmenjerera ndi. Ndĩkwahanyũkwo biũ kũrĩa Karau ũguo. No hĩndĩ ona inyuĩ no mũragĩakaga. Ithuĩ no tũrakaga. Kaĩ tũtakĩohetwo nĩ maũndũ ti ta maya ma Royal Heights. Ti hĩndĩ ya Royal Heights na ithuĩ tũrageria gwĩkĩra nĩ hĩndĩ tũrekĩra mĩrango na tairũ na maũndũ marĩa mangĩ tũramĩrĩkagĩrĩria.
na ndenda tutware Karitu muthenya umwe athio ne nyumba iyo othio ne Royal Heights tugathie ta thaa 8 na tucoke athio ne nyumba iyo onake ahata riri ahota kurikomendio kaundu ahata kuugo kaundu ta muthuri Nyoruga ku nyumba haria riri Shukari haria nona haria Shukari ohitukaga ugiuka nigetha ungore na kuria ungora muci hau uguo nyumba ndaihu muno yake ngorofa 10 tugathie ri ndiuka ni urahuthira moko piu no ndirahutha moko ndireba mwire mutiananageria na ucio ndutaga we akiriwo ndutire tondu we ni ukoragwo ho tutiakiugire twaragia teithio na murutwo niwe aikoni ukihuthite moko ri no mukio nake no tuke nake sawa ukio ugitwaraga kurorangite oro uguo ukio ugitwoni uri ugitwara riu bara nene nima aikoni uhuthite moko we ni uraigwa ni uhuthite moko huthite moko okay to tugiukio uguo ni igwite mundu renda nyumba ya kugura we no wende kugura nyumba iyo hena nyumba already turendia kule Royal Heights 3 bedroom ni milioni 11 no ugure nyumba iyo ndingigura nyumba ngina yakora ire ndakire ire mwanjakire ndukenda kuongerera ukomborithagie ndingienda ugieka mucie Nairobi mundu wako ndingienda ni guthiaga uguo mundu akebanga na kuu ndungienda ukomborithagie nyendaga na kuria ngoragirwo ihinda rĩa kũrĩa rĩkia training ndarĩkia training no rĩu njuri urenda gucoka training kaendereba ikara gicagi ndenda kuwa andu agitwara Nairobi aca no ndĩrĩu arĩrĩkagia kainuka katangĩkoma Nairobi aca ndingĩkoma na kũu rĩu rĩ twĩna nyũmba ũngĩigua mũndũ ũrendia ũkwenda twĩna 3 bedroom 3 bedroom ni milioni 10 gaturumo kenda 10.9 Nanyita uguo? Niranyita. Cigana? 10.9. 3 bedroom. Na hiyo ni ile 3 bedroom tuleta 3 bedroom executive. 3 bedroom? 3 bedroom executive. 3 bedroom executive. Na atirire wajira ndira kumenya ngari nigetha ngari no turagie na kurere ya mahuti kiria pick up ile augaga ni tutigo ikinya hau reke nyambe ngwira umeona ti pick up ni rorie na iha thutha ino ngari ri twaraga aya twabe tuge atiriri ungigwa mundu renda nyumba ati 3 bedroom executive zagu okau kanini ndugukimenya okahora mundu akiambagiririo ro handu 3 bedroom executive ni 10.9 3 bedroom no anyitera to 3 bedroom ke 3 bedroom executive 3 bedroom executive tukauga ne mbeca cigana rio ne mbeca cigana urakirwo haha 10.9 hari na 3 bedroom wingi iyo ni ya 10 million na hena 2 bedroom ri ni ya 7.2 mbeca cigana 2 bedroom ni ya mbeca cigana rio ne ya mbeca cigana ndakiuga atere abotige ndakigo horo abotige ti horo twabe twarie kabe utaranyita uri iwe turauga ate 2 bedroom tugane 7.2 7.2 iyo ni nyumba igana atia ni nyumba nene 2 bedroom na twina studio studio nayo ni 4.5 ate studio ne pesa cigana ate studio ne pesa cigana ne pesa nyingi cigana ne pesa nyingi 4.5 4.5 good ate studio ne pesa cigana 4.5 good ni anyite yo ukwenda atwaria atia nikukuria atiriri ndakirikia drive ni ndugukinyinukia kana tiguo takire uguo twaugire noguo twaugire arakiinuka nikithe ni ndingenda acoke gicagi-ini aca aca ati njoke gicagi ndungiinuka niki wike kothi kayoreka kothi nigetha ucoke gicagi kothi mundu ekaga arikia ukureka goni arikia agacoka kwao ndungicoka ici ndungicoka ndubatie gucoka ndungika kothi ati uthome ucoke uthie gicagi ni nati haguthie ni uthie wira wingire wira uthi Nairobi
aca Nairobi ndingĩthiĩ Nairobi Rĩu rĩ tarĩu irio cia ngunia ũrĩgĩraga ko irio cia ngonia tũrĩkoragwo na mũndũ ũngĩ ĩni mũrĩgĩraga ko rĩu icio no mũgerie gũkũ Mũrang'a gũkũ Mũrang'a tũrĩgĩraga Mũrang'a itigwa ndĩrakwĩra macica macica ũrĩgĩraga ko mũndũ ũcio wa wĩra tũrĩthiaga nake tu ũrĩkĩnjĩraga weka mũndũ mothe karĩ kwĩrwo ũrerwo ko ta ũĩ tarĩu ng'ombe nĩgetha ĩrute iria ĩbatiĩ kũrĩa kĩ na kĩ arĩthiaga akagũra mabica na irio icio cigabokerwo niĩ wĩra wakwa ndigũtwarithia tarĩ macica no ũmonire ko nĩ Nairobi niĩ ona ndĩrakũria kĩũria atĩrĩrĩ tatarĩria kagũ nĩgetha ng'ombe ĩkorwo ĩkĩruta iria ĩrabatara kũrĩa na kĩ na kĩ mabica na thara na kĩrĩa na nyeki nyeki ĩrĩa ũgũraga hay ndũgũraga hay ĩyo nĩyo arabatara gũkorwo akĩhe na ng'ombe ĩbatiĩ kũrĩa na mũtaratara ũrĩkũ ĩbatiĩ kũrĩa maita maigana mũthenya nĩ gũikara ũrĩa akĩrĩra kĩroko nĩ ekĩrĩra nĩndirendaga ũguo ndũkanjĩkie ũguo ũyũ arauga ũkanyinũkia ndarĩkia ndũraibi niĩ na ndĩiga ndũkainũke niĩ na ndĩ wakuga atĩ ndũkainũke noigua noigua ndakwĩra niĩ na noigua ndĩroiga ndĩiga ndũbatiĩ kũinũka ndũbatiĩ kũinũka ndũngĩthoma kothi ũcoke wĩinũke kothi ndĩgũthomera thikĩrĩria kothi ndĩgũthomera mũndũ nĩ kũinũka inũkaga kwao arĩkia agathiĩ akaheagwo wĩra ũkamũheaga wĩra ta ũrĩa ũramũheaga wĩra ndaria ũru kagoni niĩ kĩrĩa atĩrĩrĩ no ũragĩthoma nĩkĩ ũcoke gĩcagi nĩ ngũgĩũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũndũ wĩna kothi rĩ nĩ mahanaine na mũndũ ũtarĩ na kothi matihanaine na mũndũ ũtarĩ na kothi good namba igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ wĩna kothi mũndũ ũtarĩ na kothi angĩkorwo araikara gĩcagi rĩ mũndũ wĩna kothi agĩrĩirwo nĩ gũikara ko angĩkorwo mũndũ wĩna kothi araikara gĩcagi rĩ mũndũ ũtarĩ na kothi nake agĩrĩirwo nĩ gũikara ko mũndũ ũtarĩ na kothi ndũngĩmũgerekania nake rĩu kothi arathomera ĩti ya ngari nĩguo nĩyo tereba tondũ nĩyo tereba tũcoke handũ hangĩ nĩ gũtwara ngari ndũgĩthikĩrĩria nĩ gũtwara ngari ũgacoka kwanyu rũcinĩ ĩno ngari ĩraraga kũ ĩraraga Mũrang'a o hau ĩrĩ no rĩu nĩ haha ĩrĩ hau ĩrĩ Ewe wene ũgũkĩmenya ũrĩa waine kũnjokia na kũu mũciĩ ihinda rĩakinya ndarĩkia ndũrĩki ndĩrĩkĩtie rĩu ndingĩamba gũkũgia mũno tondũ ndũrĩkĩtie na niĩ ndigona warĩkia rĩ ũragĩcoka gĩcagi-inĩ kĩna ngari rĩ kĩraraga haha mũndũ nĩ acokaga kwao tũtiarĩkanĩirie ũguo ndanyitĩtwo nĩ kũruga njohi mũndũ nĩ acokaga kwao ndaumaga ũguo we nĩ njohi ĩrĩkũ warugĩte we warugĩte njohi ĩrĩkũ ya mũgũka gũtherũkia mũgũka ũgatherũkia kĩ na kĩ mũgũka na mũtu na maĩ ngatherũkia ngekĩra mĩtũngi ĩyo nĩyo ndanyitĩirwo mahitia maĩ endaga kwendia aca ti kwendia kũnyua tondũ ndikamaga ĩndĩa kwĩrĩte ndikamaga na ndia kũrĩnyua makauga nĩ njohi atĩrĩrĩ handũ ha kũnyua cai ũkona rĩu kama ũnyuage kĩrĩa mũgũka ta mũtarĩrie ũrĩa warugire nyamũ ĩyo ta mwĩra ũrĩa ĩrugagwo ndamwĩra ta mũtarĩrie ũrĩa ĩrugagwo we ũũ no amĩnyue no amĩnyue nĩ amĩnyuaga ĩyo nake ĩni rĩrĩa agũrĩte njohi ndanyuaga kaya nyua njohi ĩni he mũgũka na maĩ ũtherũkie na maĩ na mũtu wa mbembe ehe acoke ekĩre kĩ acoke ekĩre cukari ekĩra tũmĩtũngi na nĩ tũmĩtũngi tũrĩa tũnini twĩrĩ nĩtuo ndarĩ natuo ti mĩtũngi ĩrĩa mĩnene na rĩu ĩyo yagĩka atĩ ndĩgũgĩtuĩka njohi ndigũgĩtuĩka njohi tiguo rĩu ĩrakĩendwo nĩgetha kaĩ ũnyua njohi we nyuaga njohi gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga nginya kagoni nyuaga njohi nĩnyuagwo njohi nĩyo ndibei ĩtagwo ndibei ĩkanyuo nũ gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga o mũndũ wothe nginya nĩ nyuaga nĩ ũngĩkĩnyua ũngĩgũrwo na ũngĩaga kũnyua nĩ kwagagĩte ũyũ ndĩ ũrabua ũrakĩnyua gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga hĩndĩ ĩyo ndanyuaga hĩndĩ ĩyo ndarugaga nĩguo nĩyo ndanyuaga nganyua tũmĩtũngi tũtũ tũnini twĩrĩ ndanyuaga na mweri ĩndĩandĩkĩtwo gwaku ĩtuga wanyandĩkĩte gwaku ndiatindanagĩra na cai ndanyuaga ĩyo mũndũ ũnyuĩte njohi aiguaga atĩa nĩũkũigua wega atĩa kũigua wega atĩa nĩũkũigua wega ta rĩu ũyũ ũnyuĩte wĩiguaga atĩa
Kuigua wega. Atia. Kuigua wega atia. Ngũrani ya energy drink na njohi nĩ kĩ? Kĩrĩa nĩ kĩnjohi. Ndini kĩnjohi atĩa? Energy drink. We nĩkĩo ũrakuĩraga. Hĩndĩ ona nĩndaregete gũbundithio ngari. Hĩndĩ aregete twarĩ ũhoro wa ma. Ngĩcoka ngĩtĩkĩra ndũkae kũrehe maũndũ mangĩ makuga ndikũinũka mũciĩ. Ndikũinũka mũciĩ. Njage kũinũka mũciĩ. Wagĩrĩirwo nĩ kũinũka. Ũrainũka wĩna kothi. Ndĩrainũka ndĩna kothi tiguo ndĩrakuĩra. Niĩ ona Jimmy ndaraga wĩinũke, Jimmy nĩraiga wĩinũke. Niĩ ndĩraruta woni ngoiga atĩrĩrĩ, mwana angĩgĩthomithio kothi atĩ acoke oro gĩcagi. Ithe ti arute wĩra ĩte, itarĩ wĩna mbeca cigana kũrĩa. Mbeca iria ci? Ndĩna ngiri kĩbaũ. Wĩna ngiri kĩbaũ. Ko wĩ gĩcagi ũngĩna mbeca icio? Aca ndingĩna. Nacio ndaumĩte nacio mũciĩ nĩ kwandĩkithia ndandĩkithirie. Mbeca icio warutaga kũ? Imwe nĩciongererekeire gũkũ. Imwe nĩciongererekeire gũkũ. Imwe? Ĩni. Imwe nĩciongererekeire gũkũ. Na ingĩ ũhetwo nĩ andũ. Na ingĩ hetwo nĩ andũ. Na ndaiguire nĩwaheirwo wĩra nginyagia kũrĩa SMEC wa kĩrĩa wa gate-inĩ. Aca ti gate-inĩ. Gate-inĩ ndingĩhota. Nĩ kũrora andũ matikarũge. Wana tũraigaga ongererwo na gwatũrangũ, nĩguo tũraigĩte ongererwo gwatũrangũ. Hihi wĩra ũrĩa angĩongererwo rĩ, tondũ ndendete wĩra wa kĩrĩa wa gwatũrangũ nĩ ũndũ wa gĩthũri. Hihi wĩra ũrĩa ũngĩkaritwo angĩongererwo no ngarĩ wa riko wa kũruga. Aca na kũu riko kwĩna andũ maiganĩire, tie kũnyongerithia wa riko. Ngoragwo ndĩ wa gate na nĩgweterera njetereire ndĩkie driving o nyinũkie mũciĩ gwi. Ndĩona riko no kũnyitĩrĩra. Aca riko ndinyitagĩrĩra riko nĩ ndingĩenda kũnyitĩrĩra na ũguo riko nĩ ningĩkaga. Ĩndĩ ũkĩndehe gũkwendia andũ wandeheire nĩ tondũ wa kũringĩka. Ndingĩenda riko. Ũringĩkaga rĩkĩ gĩtũmaga ũringĩke? Ũringĩkaga no akĩigua. Ndarĩkia driving ũnjokie mũciĩ. Ũnjokie mũciĩ. Rĩu wĩra mũthuri ũcio ũkũrutaga ngari atĩrĩrĩ. Mũthenya ũmwe mũcagũre, mũke nake, mũke mũkĩonaga nyũmba, na ũgoka ũgĩtwaraga arĩ we. Nĩgetha ũmenye gũtwara nginyagia barabara-inĩ icio. Mwarĩkĩrĩria muona nyũmba icio ndakwĩra rĩ, mũcokererie. Ngamwĩra rũciũ nĩagoka. Ndũmwĩre. Nĩngũmwĩra. Rĩrĩa gwĩka atĩrĩ, ũmwĩre mũke na bara. Nĩ ũru kũmwĩra. Aca ti ũru kũmwĩra. Ona we nĩ ũngĩratũ update tũrĩ atĩ nĩũrona twamenyete gũtwara ngari. Ĩni nĩmenyete. Tondũ nĩ atĩ ũreka tatarĩria mũndũ agĩtwarithia ngari ekaga atĩa? Nĩ ngari ĩyo yake nĩ automatic ngari ĩyo yake. Rĩu haha nĩ ngia. Driving ndinĩ gũtwarithia. Nota ĩno yaku ũrũgamĩtie ndi ĩtigũtwarithia. Ĩni. Rĩu tutue atĩrĩrĩ. Ara nĩ riba. Ribathi. B nĩ kũrũgamia. No coke kĩra hand brake. P. Okay. P. Kaĩ ũrererũka atĩa? P. Rĩu Njũri waingĩra ngari rĩ, tatue nĩ waingĩra ngari. Waingĩra ngari ũbatiĩ gwĩka atĩa waingĩra ngari? Waingĩra ngari ĩhorie. Okay. Waingĩra ngari wambe ingĩre waioha mũcibi mbere ya maũndũ mothe nĩ kwĩoha mũcibi. Nice, that's number one. Weoha mũcibi wĩkĩre wikie cabi ngari yaku. Waikie cabi ũrũgamie tondũ ndĩngĩterebeka yake nĩ automatic ndĩngĩterebeka ũtaikĩtie cabi. Waikie cabi ucoke ũrange breki wĩkĩre gia yake yayo D. Wekĩra D nĩguo ũcoke ũrute under brake. Ũrekie maguta. Ũrekie breki hanini. Ũgate ngari yaku hihinye tũmaguta rĩu hanini nĩgũthiĩ. Ndataranĩria ũru. Nĩguo yaku ũtwarithagia. Nĩguo. Kamũigua no niĩ taranyita. Kamũigua ndangĩnyita nĩ itherũ arĩ narĩo no ambirie bundithio. No ngĩmũbundithia. We no mũbundithie. Inyuĩ ta inyuĩ mũngĩmũbundithia. We no mũbundithie. Rĩu ũcio ĩ no mũbundithie ngari no rĩu no ngĩmũbundithia tondũ rĩu ũcio agĩkamenya nĩ agũikara. Ora tegũikara nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ nĩ agũikara? Nĩ agũikara, no aikare. Nĩkĩ? No aikare mũno. Ũrona tegũikara nĩkĩ? Nĩkĩ maikare? Nĩ tondũ ndaranyita ũrĩa arerwo. Ndanyita ũrĩa arerwo. Ara kuo Kamũigua ena meciria maritũ. Ena meciria maritũ. Ndanyitaga. Ndanyitaga. Ũkĩringithania we nake nũ ũngĩmenya ngari na ihenya?
Karigithania ngari nake. We ukirigitha we nake no nginyita gutwarithia ngari na ihenya. Wonire no we. Ngari ama. Ingĩenda kwamba kũigua woni waku. We wonire no. Nitakwĩyarĩra tondũ ndingĩenda kwĩyarĩrĩria. Mũndũ nĩ kuonwo naguo. Ũgĩba ndikwenda kwĩgathĩrĩria. Kwĩgathĩrĩria. Ukĩmũria kwĩre gwĩre akwĩre. Tondũ wadutaga. We nĩ ndonire nĩ ramenya. Okay. Wonire ndĩramenya. We wĩ mbere kũnene mũno. Okay. Nĩkĩrĩa ndonire rĩ nĩ gũikara ta mĩeri 6 angĩkanyita. Aca nĩ anjĩrie nĩ kũnyita na ihenya. Mwaka ũyũ wothe rĩ mwaka ũyũ wothe ũkorwo arĩ o hau akĩruta ngari. Nĩ kũnyita na ihenya. We tondũ nawe ona toka arĩkia rĩ. Ona toka arĩkia rĩ. Ndereba nĩ wakamwĩra. Ndereba oka Nairobi tondũ nĩ ngũmwĩra nĩ ngamũhe riboti. Ũmwĩre akũrehe. Ndĩmwĩre andehe. Ũmwĩre akũrehe. Ũtuone rĩu ũgĩtwara. Ũkũmũtarĩria tukamũtarĩria nginya gĩtũmwĩre nginyagia harĩa gũka. Sawa. Ona ndĩreciria ona nĩ wega ona tũrute mamu wa Karitũ ngari. Ũcio mũtikwamba kũmũruta yangĩgwo na ngari na nĩ ũru. Nĩkĩ? Yangĩgwo na ngari na ndarĩ atwarithia. Kaĩ ũrĩ watwarithie ti kũrutithio ararutithio. Twarutirwo Tũmũrutithie athiĩ driving onake mamu wanyu. Athiĩ driving ndangĩhota. Ndangĩhota. Nĩkĩ? Angĩhota ngari atakĩrĩ atwarithia. Ona yo takĩrĩ watwarithie ti gũthiĩ ũrathire kũrutithio nĩgetha ũhote. We ũreciria atĩa? Ambe tigane nake ũcio. Ũcio ambe tigane nake. Ũcio airũ kũgũrĩrwo tũbũri aheage mahuti hau. Tũbũri aheage mahuti hau akona gathumu wa itwara mũgũnda. Katigwo. Tũtigĩke ũguo we na ithuĩ ndũkũbatara gakari warĩkĩrĩria rĩu gagwĩthia nako. Ta rĩu we wĩke ũguo niĩ na Ngũgĩ na Bunda na mũndũ ũngĩ tũnyitane andũ aigana ũna we tũkũgũrĩre gakari gaku ka wĩra waku nawe ngiri icio twendi wĩ nacio we nawe ũgũrĩre mamu wanyu tũbũri. Tiguo ndĩrakwĩra. Hau nĩ hega. We oneane ngiri ciaku 20. Tarehe mũhũre sergeant ndĩmwĩre atũneanĩre mbeca icio. Hũre sergeant ndĩmwĩre atũneanĩre mbeca icio. Ti ũhoro wa kũneanĩrwo, ti ũhoro wa kũneanĩrwo. Tũgũre na kũrĩa tũmũtigĩre tũcoke tũke na gũkũ. Kana tiguo? Ndũĩ we no agĩthio na gakũrũ agacicagũrage. Ndangĩhota ũcio ndangĩhota nĩ gũteithia teithagia maũndũ. Nĩ gũteithia teithagia maũndũ ndangĩhota. Haya nĩ tũgũtũma nyina wa kĩũria. Tũgũtũma nyina wa kĩũria. We ũneane ngiri ciaku 20 mũkũrũ akagũrĩrwo mbũri. Na niĩ na Ngũgĩ na Bunda na mũndũ ũngĩ na ithuĩ tũkũgũrĩra gakari. Mũgũrĩre gakari. Gakari karĩ gũtige ĩno. Yaku nĩ twenda kũgũrĩra yaku. Yakwa. Yakwa gakari kanini kabasa no kanini. Gagũthiaga handũ. Nĩ twanyitana ũguo. Rĩu yatwarithia ndĩkũ. Yatwarithia ndĩkũ. Rakĩu nĩkĩo kĩũria tinga. Tondũ nĩ gũkorwo ndĩona kũu mũciĩ. Tondũ mwandĩkire mũciĩ ndiracoka na mũciĩ na nĩ ũru mũno. Tauga atĩrĩrĩ ngari ndũrĩgĩtwaraga ũrĩ bara. Ngari yakĩrĩ yaku. Ĩgacoka ĩkarara kũ. Kaĩ ithuĩ tũgũkĩmenya kũrĩa ĩrĩraga. Njũria atĩrĩrĩ ngari yaku yakwa ĩgacoka ĩkarara kũ. O kũrĩa ĩrĩraga. Ngari yaku rĩ to kũrĩa ũrĩenda ĩrare. Ta rĩu we ũngĩenda ĩrare kũ? We ũngĩenda ĩrare kũ? Factory no ĩtũraga. No ĩtũraga. Gaciragwo. Haya ũguo rĩ ũguo tũbange mbeca ciaku ithiĩ ikagũre mbũri. We tũbange mbeca ciaku rĩ igũthiĩ kũgũrĩra mũkũrũ tũbũri. Ũkwenda rĩrĩ wambe wake kaguo kũrĩa. Nĩ gake already. Kau keho. Nĩ gake. Nĩ gakirwo. Kau keho. Sawa. Mũthenya ũrĩa kũngĩra tũgĩthiĩ na kũrĩa na kũrĩa gwitũ tũgũre tũbũri kakĩndũ tũtirĩ na ngari yaku ũke na foil. Tũbũri tũtigakũmakie tũbũri tũuga nĩ tũgũtũma nyina wa kĩũria. Nyina kĩũria. Hau tũtiranyitana tondũ no hoke maheni mbeca icio ciakwa ciũrĩre na nĩ ũru. Ndĩrenda atĩrĩrĩ tũthiĩ tuone harĩa wakĩte hambũri kanyũmba. Ũguo ndĩratwĩtĩkia. Na harĩa kanyũmba karĩa. We ndĩratwĩtĩkia. Ndĩretĩkia
Uguo ni uratwikuira. Asa ndiramwikuira ndingimwikuira. We nduretikia kigo kiho. Ndingimwikuira. Mbeca wina cio haha? Wina cio? Asa iko na sergeant. Itije ndigetie namba ya sergeant Uguo tumwire ni twaiguanira uria twaiguanira. Tumwire ni twaiguanira. Twaiguanira atia? Mbeca tune. Ai mbeca ndakwamba kumune. Tera tulithie na inyue, tuthie na inyue, tutige twagura tufu. Were ithe ti wambe we urikie driving ukore mburi ni kuria iraria mucii. Tuthie ta Juma. Tuthie ta Juma uke ta Juma. Ni wanyita. Uke ta Juma. Tuthie mucii. Tutige na tona ndiregeta mucii. Ndiregeta mucii kuma njuke ni uru muno. Riu we ugithi mucii hindi iyo ri, we ugathi kuona mburi. Ti kugura. Ugacikora ciekuo. Nawe ri ndiduga no gakari kanini ga gwikua. Riu ningi tukwenda nguage na yaku twara kugira mahuti. To meciria turakionganiriria. No meciria. We ukwenda yaku kana ukwenda ya Jimmy ngari? Ukwenda tukugurire ngari yaku kana ukwenda gutwarithagia ngari ya Jimmy? Yaku ni kega ugakuaga customer. Wakua customer kuma Thũita. Kuma Gaitheri nginya Thũita. Ukamaringia. Ukarihio nako 50. Ngari yuma mbea cigana? Ngari njega yuma mbea cigana? Ngari no tũrĩrwo nĩ Jimmy. Taru ile ya Jimmy no taria mbea cigana? Ĩrĩkũ? Taire nayo haria nja. Ĩrĩ kuma milioni. Milioni ĩmwe. Milioni ĩmwe. To nĩ ngari muthemba ũrĩkũ? Ĩtima modoro ici cia kĩrĩa cia kĩrĩa modoro ya kĩrĩa Pajero. Iti Pajero. Kibajero itiguo? Model ta. Ni akire Pajero. Yuma mbea cigana? Yuma mbea cigana? Ĩyo nĩ kuma milioni. We yakungira tugure mbea cigana? Kanini ka nuthu milioni. Kanuthu milioni. Kanuthu milioni. Okay. Haya, we mbeca ciaku cigure mburi nacio cito cigure ngari. Haya, sergeant ni akiura thimu atunengere mbeca nigetha tuhote kuroka thoko rucio tene muno. Ekuo. Nda utihega karitu. Ni ngĩinũka ndarĩkia drive no kũinũka ndĩrainũka. Gatiguo. Kaĩ ũkĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Ndũgagĩkora rĩu mburi. Ngakora mburi. Ĩni. Tiguo ndĩrauga. Tikio igwe tukiuga atĩrĩ sergeant angĩmenyithio oro rĩu. Ngũnyitĩre. Athani ũtware. Athani ũtware. Rĩu we nĩguo tũkĩaria tũcoke handũ hangĩ. Gakari ũrangũrĩra mũthemba ũrĩkũ? Gapaso no tiko kega. Waugaga ũkuaga andũ. Ni gakuaga kanini. Ũkaringa Thũita, ũgoka Gaitheri. Ũgathiĩ ũguo. Ũngĩkua andũ aigana ũna na arĩa mekũndũ gũikũrũkia Mũrang'a ũkamaikũrũkia. Ĩthĩ tiguo. Nĩguo. Ũngĩkuaga andũ ta 5 rĩ. Nĩ ũkũta mbeca cigana icio? Na ningĩ ũkue gĩtiribũ kĩngĩ. Ũgĩcoka ningĩ ũke nangĩ. Ũke nangĩ. Ta mbeca cigana icio? Ni mbeca nyingĩ ũrĩthũkũmaga. Nayo gatĩre ndũkwamba kũgatĩra. Nĩ kũgatagĩrwo mbeca cigana? No tũrore. Kana we ũkwendaga nduthi? Aca nĩ nduthi nditwarithagia nyendaga ngari. Ngari nĩyo ndabundithirio. Nduthi nĩ kũnyonjia. Nduthi nĩ kũnyonjia na ndĩ mũndũ mũkũrũ. Ndĩ mũndũ mũkũrũ. Nduthi nĩ kũnyonjia. Nduthi nĩ kũnyonjia. Nĩguo. Nduthi nĩ kũnyonjia. Ũkwenjeria ha? Nduthi nĩ kũnyonjia tondũ ũgĩkaiga balance ĩ. Ũkamiga balance ũcoke ũmenye maguta harĩa ĩheagĩrwo ĩ. Nĩragũikia nĩragucĩrĩria maguta keikio. We ndũkĩmenya gũtwarithia ngari nake mamu wanyu atwarithagie nduthi. Mamu wanyu atwarithagie nduthi. Na nĩkĩo wamũikia ngari-inĩ. Atwarithagie nduthi, no atwarithie nduthi mamu wanyu? Ndiũĩ hau no. No we ndiabundithio? No nyende abundithio nake. Nduthi? Ĩni abundithio gũtwara nduthi. Ĩ ngari? Kana ngari. Rĩu rĩ nĩ wakiuga Jimmy nĩ arendia nyũmba? Nĩ kũguga ngĩsuggest ngoiga atĩrĩrĩ, wagũrĩrwo ngari rĩ, handũ ha kũinũka gĩcagi ndũthiĩ wakoma gwaku Nairobi. Nyũmba ĩ yaku. Nyũmba ĩ yaku Nairobi. Nyũmba atĩrĩrĩ, rĩu nyũmba yaku Nairobi ndirarega ũhoro wa Nairobi. No wambe atĩrĩrĩ, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ainũkaga kwao nĩguo. Ka ũragirio kũinũka? Ũrĩkĩinũka na ũgathiĩ Nairobi? Ithuĩ nĩ tũinũkaga? Mũinũkaga. Na tũikaraga kũ? Tũikaraga Nairobi. Na nĩ tũinũkaga? Na nĩ mũinũkaga. Bas. To taguo nawe. Rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, na niĩ
na ni toke njethaire rumu yakwa ndĩ wiki kando urakihikania ko takahikania ngahikania ni ngahikania nyumba nĩ yaku kwĩna rĩrĩ tarĩu no woe ta 2 bedroom amutarĩria wĩna cio Jimmy kwĩna 2 bedroom 2 bedroom nĩ kĩndũ mirioni 7 7.2 million no rĩu wendo nĩ kanyũmba ũragethera ti gũkĩgũra ti kũgũra na ithuĩ ndĩrenda kanyũmba wĩikarĩtie wĩ handũ wĩwika ũndũ ona gako rĩu no mũndũ waku mwĩ nake mũkĩrĩo nake ho inyuĩ na ũnjethera mũndũ handũ wa gũikara wiki ũmenye kũu ndũngĩndwara itarĩ na mũndũ nĩ wambe wethe nginya mũndũ tondũ ũmenye ĩyo nĩ gũikara macio nĩ maica ma mũndũ o ta ũrĩa wĩna mũtumia ũrĩa arĩ mũtumia ĩni nĩ arĩ ndaugaga nĩ arĩ mũtumia atakiugaga nĩ arĩ mũtumia nĩ ũramuona nĩ ndĩramuona na arega kuga niki ta mũrie wambe ũmenye okorwo ti kũndwara mũciĩ okorwo ndũkũnjokira mũciĩ okorwo ndũkũnjokira mũciĩ nĩ Nyairobi ndirarega wambe ũnjethere mũtumia njikarage nake nĩ ndacira ũru ũguo wenda igua ta ũrenda indo ithatũ nĩ ũrenda ngari asa ngari ya botige nayo wambe ũnjethere mũtumia ndwarage ngari ya ke twambĩrĩrie ati atwarage ngari yaku niguo ngũnyitĩte ũrenda indo ithatũ mũtumia namba ĩmwe ni wathe kairĩtu kega mũtumia hena ngura ndakwĩkĩnika tukagĩkena ciana 6 hau ciana 6 asa mũndũ wĩna ciana 6 ti mwega mũndũ wĩna ciana 6 mbunda nĩ mwega nĩ ti mũndũ mũnini ti njetherwo mũndũ mũnini na atĩrĩrĩ mbunda nyambe tũcokanĩrĩrie ũraregire njoke na mũciĩ nĩkĩ ndirarega ndenda ũrĩkĩgĩria mũkorire harĩa ũgĩkĩingĩria ngari ngagĩtwarĩria no kĩnjanĩria ndendaga wambe ũnyite gũtwara ngari biũ nĩgetha rĩu twainũkarĩ umane na gatari gaka ke haha ũmenye hau nĩ haroka mũtumia tũtangĩnina njĩra ya kũrehe mũtumia niĩ ndarĩkia drive niĩ njoke na mũciĩ uhere wĩra na kũrĩa mũciĩ wa ndũkĩmwĩra mũtumia hana atĩa kũrĩa kwa ng'ombe ndũkĩmwĩra mũtumia hana atĩa nake ciũ enda kagonienda gũkũgũrĩra kairĩtu agũtware Nairobi tiguo ndĩramwĩria mwĩre ũrenda kairĩtu kaigana atĩa ndũkĩmwĩre hau ndũkĩnjethera mũirĩtu mwega akonjethera mũirĩtu hana atĩa karĩ we ũrenda ithe tuwe uge ũrĩa ũrenda ũtarĩ kana mũirĩtu mũthaka mũirĩtu ũrĩa mũthaka ũtarĩ na kana no mwĩre wĩna maburubanya mwĩre maburubanya nĩguo mũrauga maburubanya tĩrĩguo mũrauga mũraihu kana mũkuhĩ kana mũraihu o ũrĩa ũrĩoneka oneke mwega atarĩ na ciana nyingĩ ta cigana no onekire oneke wa ciana cigana nĩwe ũkuga mũndũ wĩna ciana ta igĩrĩ mũndũ wĩna ciana igĩrĩ ta igĩrĩ kana 3 nĩ mwega hagũthiĩ atĩa haya rĩu rĩ atarĩ ũtarĩ rĩ ũtarĩ nĩ ta Mĩrĩ ũraririkana Mĩrĩ ũrĩa twathondekithagia Mĩrĩ ndarĩ kana ũguo rĩu nĩ ta Mĩrĩ no ũcio ndingĩamba kũmũhikia tondũ nĩ arwara nĩarwaraga ndingĩamba ndagakĩngwatie mũrimũ kana tiguo kwenda atĩa Mĩrĩ raigua rĩ mwega Mĩrĩ nĩ mwega Cynthia tũrakũ Cynthia nĩambire gũthiĩ akoragwo wĩra Mũrang'a ithe ti ũrarehete Cynthia mũthenya ũngĩ hau kaiga nĩ ũramwenda nĩambire kuohera kũrĩa mũbango wake atĩa ũcio nĩ mũndũ tũngĩarĩria Cynthia ndagĩtĩkĩra tondũ nake wĩra wĩra Kamĩrĩ no athiĩ gaka kũrĩa nguo no gathiĩ na ũkwenda rĩrĩ tũgĩũka cũũ rĩngĩ haha tũgoka nako ũbatare tũke nako tũgakagĩra ona tiga nĩ tũmũthĩ tiga Faiza angĩremwo angĩakaguthũkĩra akone tũkone oro rĩ gũtanatuka gatorekaga ũtukũ kagĩra gakonwo nĩ andũ kagĩra konwo nĩ andũ nĩ ũkagĩra we ũngĩtuĩka host wa tabarĩra ndĩgũkorwo wĩ mũndũ mũrũrũri Kamĩrĩ no ũhũragĩra nguo tarĩria Jimmy Kamĩrĩ kahana atĩa ndarĩ akona kairĩtu kega kerũ
getona ndaigure getona twiri kana Faisa kana kamwe kana kamwe ahana atia kimwiri ukimuona uguo kwa ahana atia ni mweru museke mukuhi ni kega ena mafurubanya mafurubanya enamo mafurubanya enamo niguo mauga mafurubanya na ndiamenya ni matunda mafurubanya ni ki Leo raigo hora mafurubanya utoe ni ki ni taraniria uria kagoni mafurubanya ni ki nigetha tukimenya niki buria gutaririe mafurubanya niki we reciria niki mafurubanya we reciria niki ni kwagira gwake kana ni gucekeha karaga gioke tuonio niki etigo rakira Faisa akorwo ni tigana mathaa mathira no riu ri kuma ria twambiririe haha ndio tureheire andu ingi muno haha riu ratureheire Cynthia Moriti Muthiru riu woka na Mary tuyo turatukionagia andu haha ndi murari na Wanjiru wa waya kwiri twari na Wanjiru wa waya no mene ria njiguite mene ni mwega mene no atekira kuhikira mene no hote kuhikira ora Cynthia nduiga ni uramwenda hare mukinyanitie augo ai mundu wari mutiendete gukama thiko ma master nake twendete gukama thiko ma master nake akiaguka gitaririe kagoni niguo ngukwiraga atiriri okorwo ni kondu wa Nyairobi unjethere mutumia wambe unjethere mutumia tutiakiona Mary ni muona Kamiri no menyo ndari oka haha mukaraniria hau niho njira ya kihoto tondu airu ni guka haha mwaranirie we akiri uramuhikia Jimmy arakimuona wake aikorwe ni umuhitukitie ri toguo kai we ni umuhitukitie ni ndimuhitukitie okay aikorwe ni umuhitukitie tuwe tugwithie nake Nairobi riu umuthi okorwo ni gutiga mbeca citu ciakire cia matumbi utigaga ndugutiga gikingi kana sigikingi Edo gwitigagirie mwe yakire ya madukani mbeca icio ukugayania atia tugayanaga atiriri mundu akaria ciake okoro ngiri matano maita meri me magana matano maita meri arie matano na nindie matano uguo niguo twikaga uguo koretwo kiumbana na mbeca citu tikombana na mbeca cianyu uria Jimmy ni uhuragira nguo iria kura no uhuragira nguo urahurwo nguo niki ici cia gucera no ngacie nie huraga cia gutinda iria ndindaga nacio ninge muthuri ndakiaga tondu akunyitirirwo ndaga akunyitirirwo hau ni ndaria murie kawe atanyitagirwo ndubati kuhurirwo nguo ndubati kuhura nguo we mwenyewe wakimenyera wira ku ndubati kuhurirwo nguo tondu ona rathi Nairobi ni ndiguthie kuhura nguo nguthi kuhurwo nguo ni mutumia wakwa uria monjetheire ati ndegwa ni aguthambagia maguru nikinya maguru ni athambagia koguo ni anyendete ucio muiritu we aturite uthambitio maguru ni kuba ri athambagia maguru wega biu wona tahitagia magathera urathambio niki urathambio niki tondu ni arenda there maguru nenda ngoro ndi mundu mutheru maguru ni wendo we nawe gwika atia we ni aguthambia maguru we nawe ni nani ruti gukihorera njikire open we ndumuthambagia ni kumuthambia aca ni maundu makwa anjikagira na ni kanyamu karia ndona tukarianira taru wandigira ngiri akuria matano na ni ndia matano nayo gathambio maguru na ni gathambio kai bora uria kijire wakigua riu budai twarekanira Nairobi ya mbere tondu muiritu ndonekete ucio woneka Kamiri ri uraguthambia maguru Kamiri niwe biu utakimui we wakimuhitukia wamuona atiriri kwenda njukeri ona kiuri ni atiriri mutumia tonu waku ri arabatara kuonwo ni bunda ni kinene waku ithe we ndora ni mwega ni muri muona na kimwiri kimwiri tutituonana nake riu ni tondu wa riri hau hatiri na wari wa kuona kimwiri tondu andu ni aingi kuu no tuhikanirie nake uguo turauga tuthi Nairobi no wende muonane tuthi Nairobi na kuonana nake kimwiri ni tuthi Nairobi tuikaranage nake
tuikarage nake Nairobi ndukire uya kubangire maundu mwaririe kahora mwaririe ta muthuri riu niguo ndakwira atiriri ubange maundu maguthi Nairobi na wethe mundu turikaraga nake mundu nioneka mundu na ti miri ni miri na riu mugucoka mwana na miri ati nigetha mwananirie hario kararirio ndungi na ithiwe mutiaritie na wabi umenye atiriri ukindwara Nairobi ni tibujo ndiraruta kana ki ngikindwara Nairobi ndirakinya mucii kuma nyito ndugakiamba gugithie ugathie mucii umwe na mucii riu be nawe ucoke uthie ukore mutumia waku Nairobi sawa ni ngamba guthie mucii of course sawa katugikinyia hau riu ri mtwai kenda muno wakiuga Jimmy akuigire nyumba ya 2 bedroom kana 3 bedroom the bedroom 3 kana 2 3 urori nyumba ya rumu 3 kana ya rumu 2 ungera 3 kana 2 ngoda ya rumu 2 okay ni mwigire ne njuru ni rumu 2 ne no kotage 3 ya 10.9 riu tondu wikuhikania na wahikania ni kwenda mutumia ciana hanene ciana riu ngenda mugetwa na tuigana na miri ungera kugetwa na tuigana riu tutigukigia twana tuingi tutigukigia twana ona no tugie nginya twana tutatu kinyirie twana tutatu tondu ena kamwe tuhinge tuna uyu twana tuigana uyu twana tuigana kana na tutano uyu twana tuigana uyu wina tuigana na ni hidire Ndrevanga. Ndrevanga. Wina twana tuigana. Ti ndirakibanga. No ni ndonie twana tukirugaruga hau haku riria twokite kugu aku ni twaku. Ni twana tunene biũ. Tũboy tunene biũ. Kiboria kiuria. Ndagigucokeria gucokeria. Ni twake niguo ndumuria kiri hau ndukimurie muthenya uriku ni twaku niguo ndirakuria muthenya hindi twokite Nairobi nukurikana ndi twirigita guka Nairobi hau na tukirugirwo wega kiria kanyama wega tukihuna taraka gakwihuhiriria thona wari kanyama tukihuna muthe Toto. Alitaka kuhuereria ri ha. Ko ndirathie kwa Jimmy mucii. Ndagiyukite Nairobi. Na gatugo wega. Muthuri ucio nae kurorete wega. Mwire thank you. Ndegũcokeria kiuria. Riu niguo tukuragia tucoke twambe tumie horo wa Nairobi tondu no ithe tuma nario no kwaria tukwaragia arikia drive nie wambe athie na mucii nyambe athie na mucii kungi ni gukwiiga hinga tabarira ari be umuthi hinga murenda guthie kayo kwenda gatia takinyuite mai ndungiangitirie to mai ukwenda cai kana mai cai nyua cai itindi akoragwo ng'ombe-ini kana tiguo muthe Kefaiza nyua cai Kefaiza guthondekera ukirikiria ri ungitara Jimmy ate ta mutare riu ngugutara atiriri ndarikia drive nie hera wira na kuria mucinga rokaga uhe thaa iria ndirokaga na ngari haria yakinya no kuoya ndioyaga macio nimo mataro atini no ndungikwira na ingikwira atiriri ugithi Nairobi na ngari ciekitwo na moko ma andũ ndukage saitani muru gukutesa inokie ngari yaku nginya haria yumite na urathimwo na ndakanywe joy ni katiguo no amure ndakanywe na ndukanywe joy gacohio kanyua na ndukanywe kaingĩ ukanywe ukanywa ngirathi imwe ndingĩkũgesa kuni kumukantira itherũ tiriega waigua amwĩra ndakanyue njohi na akeroragĩra irio ikĩrĩo na nĩ ũru na njohi ndĩgirĩtio kĩrabu atigwo bunda wende ũcio anyue ni akanyua kanini no wende anyue ni akanyua kanini no nyende anyue ukanyua mũndũ nĩ anyua kanini na gũcanjamũra irio nĩgetha ũkahota kũrĩa irio igathĩka warutire ndeto icio kũ irio ikahota gũthĩka na we tondu uga wĩ mũhonoku na nĩ ũnyuaga njohi konoka reke ngwire ona aria honoku ni murathie ni uguthi kanitha-ini to muthi uyu wirwo atiriri ikarathio heo ndibei ni wahonoka na wikirirwo ndibei na ndibei ni njohi ukanyua ngirathi 2 no karebera o hau na nona ni kanitha-ini
Ko mundu ona mono kunyanyua nyanyua kadibei ni anyuaga haya gituhoithie turikiririe tunyuite cai ni ukunywa arikia tutigo kinyua cai tuhoithie ni sawa twenda kuhoya ni orige mwathani twagucokeria ngatho mwathani orige mwathani no gwakago ni magukite ngamera ni njairo ni gucoka na muci mareke njoke na muci orige mwathani ona nyairo biyo marathi mathiete na ngari ciakitwo na moko mandu ureke kumateithia mwathani barabara-ini matikone mathina ona mariku mangikinya wega ni ngumo no goci ni ciaku nikio twahoya na twetikia amen thank you yes bwana Jimmy karibu sana asante sana riu ino ni Royal Heights guku riu ni kuo Royal Heights riu ino ni Royal Heights gaka kamuci ona njikaritu gikienda ta gaka ri ino ni Joy ndeti strabiriria kubuko ino ni Joy ona ni ithu tufanisheire client ugera tukufanisha no tukufanisha oh this is beautiful tukwira kanyamu kanini wongerere umenye kwa Promito kwina nginyagia interior design so riu taru uyu uri wetagwo patience riu guku ni kwa mundu turi no ngikare thi ni kwa mundu turi karibu sana oh thank you very much ino ni 3 bedroom ndrakwiria nyumba ici ri twina 3 bedroom executive 3 bedroom 2 bedroom na 1 bedroom na studio kauri ndiranyitire studio na tinini ino 3 bedroom ni executive tondu ina DSQ ina nginyagia DSQ okay ina nginya DSQ ena 3 bedroom ingi teno turi itari na DSQ no ni 3 bedroom nigukuonia ro riu utie kundu te kuingira guku ni Royal Heights guku ni Royal Heights ni ha Shukari guku ni kahawa Sukari area na ndrakuri ni oni twi right opposite guku kwa Northern City guku kwa Kenyatta ni kuo turi niguo ndakwirire atiriri hari tumi ithano ciria cingituma o university nyumba-ini teno kindu kia mbere riu turariria wiku riu ndekua thiini ni no ndo muingienda wikeri nyambe ndimione ni ukwenda kumiona nyambe ndimione riu coke riu uhe itumi cigana ithano wa mbere ndakini ni very spacious wona ni handu hathaka muno aha ni ukurera ciana ino ni 5 seater niona ti congested yorona hanini ni urona haha hena nginyagia breakfast table haha ugo na ite ciayo riu ni ukunywera mukiarangagia haha na mundu waku mwena uria ungi kurugagira look how spacious the kitchen is wow the spacious look at how spacious the kitchen is okay we haha ri niwona ni kuiganira riko riri riria 60 litigarite microwave yaku ri haha niguo ani hakuhiuhia tunyamu ni kwina thuri maguraga tunyama agatara 14 mutumia agithi kuruma we nyina kamau niki it's a beautiful house nigwenda wirore wone riri niwona nginyagia shelves cia kitchen ire cigana andu ingi magumenda ciko ci nyingi na riu haha ungienda ri no wikire hood yes nigetha nginyagia andu aria menda gukorwo mena an upgraded way ya gusack riera ni ukorwo na hood haha you can imagine tu ithuere haha kitchen-ini na tutiruganitie that is by the way the space niguo how spacious the kitchen is but now riu ukangutware ino ni dining table yes no ne thondekeirwo no ge athondekeirwo hau na neviganire 4 seater no aria tucete irio yu a very good 3 seater ni guikarira haha ugu ni gucavira ageni aku na muranjikira ginya matawa maya kinya kira everything ni tugugwikirira ndakora wenda tukufurnishe no tugwikurihia kanyamu na ithuĩ tukurehere taste ya ikontaro ni urona ino ta ina taste uguo all right haya haha ri ino niyo kioro niyo bafu yaku na kioro kia mugeni all right yes haha complete as it is yes nda mbero re mirango yo mirango no yes namona okay no maratathi tutiri turaruta that tells you uri hana so hena it's all complete then there is the bathroom here ino ni yagu serve one of the bedrooms haha okay so the master ni en suit the master is in suit okay the ino ni yagu serve na no ni well separated all right ukari ugo gutware riri twambia master bedroom kana kwendere ko no twambie no ukahaha ino niyo master bedroom hena andu makoma handu ta haha na nona nginyagia bed switch iria ci hau uguo ndagwikirira utheri
Nigetha wone gitanda kiu wega. Haha hena murango wa balcony. Okay. Ya guthie ya ungienda gutuika ni uguthie nja. Hena murango no wa guthie nja. Alright? Ni ndakwira no ni all and suit. Na no amiona uguo. All and suit complete. Iyo ni master bedroom. Na ni thaka muno. Na wardrobe cio ci haria. Alright? Taru no nyumura mwikiriire itanda ici. Ithu tumwikireire. Ithu tumwikireire. Nigetha riu at least ari haha ri. Ni akuona toroka ndekuona. Ni akuona. Ici itanda he undu behave. No na bedroom iganeire ati itanda he undu behave. You get to one and get two free. Yole baya ba undu baya we. Nyara ciuma tu we. Eno na ni bedroom wingi. Haha. Eno ni ngi. Na nona ciothe ni ta iraiganira king size kana queen size. Eno ni bedroom wingi. Alright? Ena nginyagia bed switches ici ciayo. Nona cenjia matawa macio. Nona wacio no uguo. Na wardrobe ya eri haha. Haha ndugukoma. Ni gukoma? Ni gukoma. Na iganire. Nona tumwekereire ka bed watch haha. Na ka bed watch haha uguo. Na gaka gakroka gagukiria ungienda nginya tukufanicira ndu gutinda ugietha ri na riu ici nacio ni wona wardrobe ici na ni sliding eguhiririe ni sliding no turi na ke handu tuiga kigoti tuiga na hau theini hau muhuko thiiri he kindu giakoragwo so ici ni complete uguo. It's a beautiful. Ino ndirakwiririe ni ya 10 million. 10 million. 10 million. Yes. Umibuke na million imwe. Ndakwira already ino ni thiete ni ya mwene. No na taru no kubuku irabukwo. Ni first come first serve basis. Umibuke na million imwe. Ucoke tuigwanire payment plan ici ingi. Twina payment plan ta ithatu kana inya. 3 or 4 payment plans. Irio ngiriha nacio. Imwe ni cash. Turikanie hindi. Tweherane. Iwe ingi ni ya up to 6 months. Aikoni ni ukuriha up to 6 months. Iyo tutigugwikirira interest. Icon you go the up to 1 year, you could have interest ya 12%. Icon you koya more than 1 year, you koya interest rate ya 18%. No na ndigakeria miaka 3. Andu aratwikaga riri, inu ithu tumenyerete 30% uheage oro kahora. Yo gwikira deposit, yo gwikira deposit. Emone kwamba kubuka with 1 million nigetha tumenye turakurisavira we serious. Nigetha tutigakurisavira utari serious tugage ngugenia ugire. Ucoke ru no nginyagia wikire minimum deposit. Ya that kana 50%. Nigugwikirira haha uguo nigetha ona mundu renda kugwetari nigugwikirira ka nigetha umenye uri ungirika. So this is the second bedroom. This is the second bedroom. Riu okay the third bedroom. Rugama haria. Wionere. Gaka noka Olivia akone wakenere. Riu haha ri. Haha Olivia ndekuona to. Ni ukena muno muno. Nyina mena haha. Na keithe na nyina ri. Okugeithia Ngai na makinya. Yo le vaya ba undu we. Nikondo guthaka guku ni. No uguo. Riu this is the other bedroom. Wow. Ona nginya ena tumatatu twacenja uguo. Exactly. Titogo tumokione toro. Olivia gikome. Toko muheneria kome. Wow, this is a beautiful house. This is another one. Then with my 10 million I own a house. With your 10 million, you own a house in Nairobi. Nairobi. Toromenya ha tole ino mera guku ne ha no tanze ha. Naramire ha. Naramie ha. Riu ri ndakuririe tiriri itumi ithano ndakuririe na mbemu. Weri ungienda Olivia gakora kiai kana gakora nyumba. Kaba akore nyumba teno. Nirio ngiona piu ni reciria. Na baigire ndakura atiriri. Ungia million imwe ri. Umitware bengi umi deposit bengi umuthi uyu ri. Kuri ungiheo interest ici iguru muno ri. Iguru muno ri. Ni kindu around 13%. 13% ri ni ngirigana ria 30. Okay? Million iyo niyo turakwira ubuke nayo nyumba eno. Wabuka na million iwe imwe ri. Nyumba eno ri haha area eno ri. Shirari hiyo ngiri 60 na 70. Area eno rent eno ya 3 bedroom teno. Ogwo mwaka ri ni ngiri 700 ma 20. Million ire huthiria kubuka haria ni ta kuga atiriri. You are able to earn 72%. Tona no mioe ya wakombori igakombori. Niguo. Gitumi gia gatatu ndakwiriria atiriri. Kwi hindi kwi mundu wanenda gwaka nyumba no ndahotaga ringi gutuika ni aturandete gutuika landlord no ndahota gutuika landlord. Now the beauty about ni atiriri no woe tatu haha
kana no oe no mukomu igikundi musavite mbeca no muoe furu emwe oro haha eventually no atuika landlord tondu riu ungikagura mugunda ri na wake ringi hau niho uraremerwo no riu eno ri nduri githukuma yaku 60 Tariu ni gwiraga atiri ni nyumba yako ya mbere yari apartment. I bought an apartment of 3 bedroom. No nginyagio no muthi. Na by the way igana gota eno. Yes. Exactly. Even tondu ndana kwa kugugo ri. Exactly. Ni ukite nginyagia ku my first house. Ona haria wakenagira ri. Ino ni nyumba njega. Ni nyumba njega. So apartment hiyo ri nginyagio muthi uyu no ndihagia. Ndio kindu nyonaga. Uguo ni ona nyona handira ndiro. Ndiabatarire gwaka. Ndire orandiro. Yes. Ni undu wa gukorwo wina mweke ucio tondu kwi mundu wendaga gwaka ringi agacoka agatuika ndangirikio. Ndacoka ndirakwira atiriri karibu sana. Ona gukiri na riri nona andu ingi muno maturagira ngimeja ya bururi ri. Oka huko ukona ni apartment ni ya ta mieri iri. Ukona ringi nyumba ni miriha ringi $1 million or 600. Yes. Ugu ni kwete noe apartment no ikarage guku. Eno riu ikoragwo yaku na no igwe riu agiko tu gukufanishira tari mwene no agoka incomplete. No kuingira akome. Agokora nguo ciake. No riu ndakwira twakufanishira tukiongerera kanyamu kanini ga cost yo. No ni tuguteithiriria handu otidio githi kuhaso na ringi andu ramenya test. Okay ukore nyumba yaku no teno. Okay complete. Kindu gia kana ndakwiria ni atiriri. In 15 years, 10 years, 15 years to come. Tuthiete up to 20 years. Kenya tugakorwo turi andu million 80. Icio ni statistics. Icio ti ngano cia matura. Icio ni statistics. Tugakorwo twi million 80. Nairobi ikiri nitakwa tugakorwo twi kindu million 15. So demand ya nyumba ri ikuongerereka ona kiwango orota kiu. What does that mean wewe nayo? What is that value? Wewe nayo. That's what I want to see. Ugo ni ukahota kumirihia mbeca njega. Ona kana ni kwenda ukenda kana umeikare. Kana ni umeikare, kana ni kurihia, kana ni umiendie. I want you to see exactly what that means. Aikorwa te demand ni kutukwiongerera hakuya andu milioni 15 20 in the next 15 to 20 years. Wa mwisho ndirakwira atiri kire kingituma uigirire investment teno. Ni tondu UN yothe nirarehiria aruti yao mari guku. Marauma Geneva na group iri tigarite nao ni guka maroka. So the demand ya ginyagia maundu mangi maratuma guku kuongereke na iri iguru muno makiria. In other words, ni investment iri umenyaga atiri you are so sure deka the right thing na tikarus. Riu ndakwira atiri ni aka mwisho nyongerereri andu ara muiga Nairobi yaganirwo metoro ri wina mweke ungi haha wa kugia nyumba Nairobi wa kwigira ndurabatara ukombora nyumba handu ugu ni kuga atiriri ona mundu urari ha rent ri no ke aigire deposit agioka aigire deposit yake ringi ta 30% ri ni mukumwitikiria igire thiini eni ari hage rutari gwake tugukuhe uigire ukuriha bona wari ha minimum ya deposit iri rendwo ri uigire guku we gwakwa riu ndimurihage we gwakwa uturihage we gwaku. This is an opportunity. Kondu konge wera gondo ngeingira riu ithu turakora ingira we urihage ku uguo twarikanira ri urikiririe we gwaku. Reservation wa bio reserve na 1 million. Warika come reserve na 1 million ucoke pick a payment plan. Payment plan ri nicio ndakwira no igirire 30% ucoke weka hinda kara tugukwira kana no igirire 50% ucoke weka hinda kana no ko we cash buy ugenie ndenda turikanie o riu ohoro thire. Ici ni irio thiaga go KMR cio no kaheo karoni tondu cie below 10 million ukahota kuriha nyumba. Now undu uri ungi ni atiriri na nigwenda nyitio uguo kwi mundu ungiona hihi ni ndiragicereirwo niyo na ni gukibuko kuri ndakoreta ruo ri ndino ni ya mundu twina Royal Heights 2 haria Kirigiti iyo ni upcoming iyo ni hindi turoya order ni iria iragwo kuoya order iyo rabuka na magana maigana 500,000 boy order mugiri magana 500,000 wana waigirire yo then umenyage ni twakurisavira nyumba haria riu ye tugiake turamenya turaka yago wakaraja turaka ya Tosh turaka ya Jimmy turaka ya uguo aikorwo ni ukuona ino ta yakwa hanyukia muno no ino ri ikiriridi mutaratara wa kumigia ni uriku very easy
in fact ndaheanite ginyagia kanamba kare ndigaga nyumba nakwa nini ndradira na andu aria ingi wona wakorwo wona wa mienda ri ukamba ukabuka tugakuhe bank accounts ukariserve yaku niriku ugacoka ukapick payment plan wa pick payment plan tukuhe offer letter all right uri okwenda kurikiriria then from there ri nyumba ni yaku yes wiki uri okwenda nayo wiki uri okwenda namba yaku namba ya thimu ira mundu angihuthira ni gwikirwa haha namba iyo ri ungindumira ka SMS tondu ndimekuaga thimu yo no hingo ciothe ri he mundu me manager ni heri mundu na ri mundu njira ikara kinjikagiria tu message tu tuothe ni kana baga ko ka nyumba ni nguikirio na umuthi tari umuthi njari iria andu aingi muno nayo mokite na SMS gachoka ngahota ngamacokeria na makamiona good yes no congratulations the newest home na we uratwirorera guku ni kwega ukawone ni kundu guthaka ona wigire na gwaku Promito meho nigetha mahingie kioneki giaku asante sana.